Thĩinĩ wa studio itu muthenya wa umuthi tukoragwo muthenya wa Kurung'a Igiri o muthenya haria tuthiaga na mbere na kwihe mwihoko ngwiraga ndukanarie maundu moru maundu matara gukorwo magigwaka maundu mothe maria negative ndukari aragie maundu ma gugwaka ugaga ni ukugia mbeca ugaga ni ukuhona ugaga wi mundu murathime nigetha mau mothe ri nimo megukorwo magiuka thĩinĩ wa studio citu tukiri na mundu gwitwo James Mungai ni aragiria andu thĩinĩ wa magongona na matikanite no haha muthenya wa umuthi okete gutuhe mwihoko na nigetha tumenye ambiriirie ha eta James nginya gigakinya gukorwo na kambuni etagwo Jirani Mwema no mbere ndaye Mungai. Thank you. Ohoro waku. Welcome. Kwanyu kuhana atia? Gitotire na uru. Ne kwega biu. Na kwina thayo muingi. Tugakena. Togikeno kingi ni undu wa mambura maya tukire thiini wamo. Ndirona urio hana. Mawisherekea tano tena. Thank you. Nigekeno kinene muno umire mwena uriku? Nimete Ruiru. Oni kujikaraga. Niguo wikaraga. Ruiru kwina thayo. Na Ruiru kwina thayo. Niguo. Na aria makiuma hau mbere itu ni makiona muheshimiwa witu. Akuria Theta. Oguo ni coincidence. Mwacemania haha. Twacemania guko. Ndakiona kwina njamba ciumite mwena ucio. Theta kwina njamba. Nikio tuhane getha. Theta ni wamwira kiria murenda gukorwo mugwikira thina wa Theta uria wiho ni uriku? Thina wa Theta na ona tani mwenye tuikarite nake thi ona takiingirite. Ni koretwo i thina wa mabarabara. But we thank God ni undu wa county. Tondu riu barabara ya main koretwo gitugia muno ni hindi irekirwo rami. Main ya kuma hanginya kuma Kimbo ikuruka uguo tumita murera Saiso. Kimbo ni ndamiona Kimbo hari uguo. Uguo nginya handu etagwo junction ha Mwendia. It is now under construction. Na still ni turakihoka muheshimiwa itu na tubara tutu ku thini gwitu thondekera. Yahi ikuhingura ki yahingurwo? Ni kuhingura mieke ya guthie na mbere. Tondu nona riu ni kwambite go shoot nginya properties. Ore rami ambirie kuingira. Na riu kona andu ingire naguo gwaka riu manyumba na marako magoro. Thank you. Niguo. Ni ngatho muno James Mungai ndu wa Mungai ni guka. Na riu Mungai ndirenda wambe ugeithanie kamera na mbe mwemere witagwo atia niki wikaga nigetha tukorwo tugithie na mbere tugikumenya. Okay. Mwiroreri wa Kameme TV ndakugeithia rucini mwega. Hamaritwa makwa njitagwo James Mungai wa Ngugi na ndi mwonjoria tutaira biashara na witu ni kuria Ruiru toguo aigua tukiuga itura ria Theta my father ni ekaine muno etagwo itha wa Mungai ni muthuri wa itura matura-ini macio ndiramenya nake hari ari ni aratwirorera ndamugeithia muno ni akoretwo agiteithaniria na matura maria mangi na administration na kugutikire na uru njikaraga Ruiru handu etagwo Thome na ndikire mwega ndunageithia mutumia we niguo ndirenda kuingira hau ndiramenya TV ni nihikanetie na ndina mutumia umwe nega go state hau wega matigakiumire tari ruriri na ndina kana kamwe getagwo Joe na utoria njukite kuheana mwihoko ndambire kuhe kana gakwa mwihoko niguo na bishop witu aika name Joe billionaire kaga koroke billionaire kanika billionaire so ni maranjirora me kuria mucie niguo na ndagicokia ngatho even ndu wa mam na dad niguo otogo ndauga kuria Theta ndina brothers ciakwa na sisters ciakwa na ndiramenya ni maratwirorera ndamageithia tugacokia ngatho Mungai ni twakunyita ugeni na twagucokeria ngatho ni undu wa guka kumiriria mundu ti andu ingi mendaga kugayana rugano rwao no twende kumenya James Mungai no aciarirwo ku na hihi ni maundu mariku ririkanaga riria wakuraga. James Mungai ni mundu iho gwiciria wikorogano kangiandikwo ibuku-ini na gwiciria rigana kametha gaka nikone hindi ria ndikwo volume 1 rigana koguo volume 2 ni tumetha tutatu tugakinya volume 10 ri tugikona library ngima ya life history ya mundu umwe no Mungai ni mwihokeku ati ugiciarwo ni ndi guko ni ndaciarirwo itura-ini ria Gatanga kundu gwitagwo Kirwara andu hetagwo Gaitegi na ndaciarwo twikorwo my father ari o mundu wa mathina maingi andu mamuwi muno ngumu muno na kuga Gatanga tondu ari mwendia wa njohi cia ibango na ari hasora no tiruto no tiruto riu ni ndaiciarwo endagia njohi cia ibango na kuruga na ni ndaciarwo ndaingirire muturire-ini ucio tondu my father ni endire kuni train since I was the first born niguo ni endire kuni train ukimenya wira ucio niguo
na ndi mundu wa miaka ndi mwana wa miaka 5 ni ndari na ujuzi wa kuhota ukorwo no hote gu supply ya ugiririkana matuku macio marari hotene he hindi twari uhoro wa butha kana chang'aa ndari uhoro wa chang'aa miaka igana ndari uhoro wa ndina miaka 5 ni ungihotire gu supply ni ndari no hoti wa gu supply chang'aa wani distributor ya ugiririkana thiku icio cia tene he hindi andu mekagire andu mathiaru ina kiondo niguo na tufuyu alikana tufuyu twiri riu ni ndagatari rui nyuma riu no ngicamana na andu ngimenya niki kirathi na mbere namba 2 ni ndatrainitwo intelligence ya iguru muno ni my dad na company ira makoragwo nayo ya kuhota ku detect borithi cigioka miaka 5 yes ugu ni ndakoragwo ndigithugu barabara no ngiakorwo muthigari wekirite plain kuruthi ugioka niguota go spot yeah I had that intelligent yeah andu are agatanga ni moyo uguo okay my father nĩacokire yuka akihonoka kindu 1988 abotige kuhonoka bai mutige kuhonoka mutana honoka ni mathina mariku mwogeragira mathina ni maingi tondu riu nona riu ri o uguo wonaga umuthi maisha ma andu a chang'aa re maikaraga marivaga on that chang'aa na andu makorwo mahana desperate ona ithuĩ no guo twari tondu chang'aa ndiri mwarimu na njohi ndiri mwarimu nona riu ni maisha desperate to a point that ona they that age umenye ndaheagwo nginya njohi niguo chang'aa so nginya guthoma koraga ni guthire ngi ukariyo na wi mwana kare muno koroka cukuru the foreign day now riu ri gutiro ndungi tungiagikire tondu ni ne are ni ndakorereire niguo na gitu kwa na thina my father my grandpa kana guka ndari na mugunda twina kuri uri so ni ndakorereirio mathina maria mako haso ona riu ngiambiriria na mathina macio hindi yo mamu anyuiha mami hau mami tio wakire riu tuye riu niwe mungania wangu tuye riu gukire riu vice yeah no akiona riu riu na ni first born hau riu andu igire moicania mwanyu ari prime minister yes andu igire moicania na njohi ndirugagwo muthenya for your information chang'aa irugagwo tuko na irugagirwo muci irugagirwo rui so ni ungetokoria cania tha 8 cia tuko no hote gwiciria ndina miaka igana hindi yo yeah ngerio go tondu andu agatanga ni moyo uguo ndia andu agaitegi at large na kirwara hindi yo wikana kanini Mungai ni kigioka kuri kindu weciragia uhoro wigi mainie kana ciana iria ingi cia gukuaga atia ni magiragio to ni ngori kana kuria ciari magiragia ciana gucera na ciana iria ingi my father kiria kite wega wake na my mom matia na problem nani tondu na rutha kuruta iro ciothe ni no ndathia kanitha Sunday ndabagia wira wakwa tondu njohi ya chang'aa andu mendagia ndigagwo handu hamwe so yathikagwo na njiki hano ige njiki kiboyo kiarita 5 uguo migunda-ini so riu ni ndamenyaga atiriri gwetio njiki hana no Sunday the good part of it ni ati ni ndaheagwo rutha rucine ngathie kanitha Sunday school Kirwara Bethel Church na riu ndakiumira riu ngoka ningi nyambiriria wira as usual ndio aciari kuni manathi kanitha no absolutely no yeah no wakuonirie guthi kanitha brother ya baba na my aunt uria mukuru wi baba ni mari arumwega kihonoko-ini so ni mahotaga ona korwo aciari akwa matireka atiriri matirathi kanithari ni at least ni ndoyago ni makuoyaga apo matabure ni undu ohoro ni ndamatambura dad mukuru Pastor Alex na although my aunt ni acokire agepass na still na shosho onake ni umwe waria mani motivated muno horo wa kanitha nake ni apasire but dad akireho mugithi kanitha ni hari umukwambia kurekarekia biashara ya chang'aa haria tukurekeria biashara ya chang'aa ri ni haria baba ahonokeire na he story andu maheanaga cia Paulo wa Bible ngando agoria Paulo agoire akiringithio thi riu nie njuri horo wa baba tondu baba it was like exactly story ya Paul ahonokire kwari Sunday na ndabada huthuria kanitha rucine ndacoka tuinuka riu Sunday gakorwo gacikite tondu gitu nja hana mukawa uri ona mukawa igitwo ite andu magirite kiubuthuki now baba ri hindo andu matikire blackout kou kwanyu riu kou uguo baba ri my aunt riu ucio ngukwira uhoro wake etagwo nyina mwathano ne rego ni apasire
agĩũka rĩu oka mau tuma kanitha rĩ nĩ mendete mũrũ wa nyina mũno no rĩu nĩ harĩa rĩu ũkoraga atĩrĩ rĩu no kĩmwendaga at least nĩ extreme nĩguo oka rĩ it was just a simple thing my father rĩ akiona rĩu mwarĩ wa nyina rĩu my aunt kimwĩra atĩrĩrĩ heka rwĩmbo hĩndĩ ĩyo gatrendete mũno by then kimwĩra atĩrĩ mwarĩ wa maitũ heka rwĩmbo ndĩrenda ũnyinĩre karĩ ndĩ wa kaci ndĩrĩ wa gũkombo my aunt nake ndamũpuzire na nĩ mũrebi ndo akĩnya ũguo let me tell you rwĩmbo rũrũ gĩthiĩ kĩbungo gĩa kerĩ my father oirwo na igũrũ andũ othe meroreire nja and my father was a criminal na aringithirio thĩ akĩambia kũruta mũhũyũ na akengwĩciria my aunt Ngai akĩmwarĩria oirwo na igũrũ no nĩ roho from nowhere ti mũndũ wa muoya na igũrũ akĩringithio thĩ na rĩu nĩ mũrĩu yes mũrebi kabisa aya rĩu my aunt ngwĩciria nĩ aliaraizire nĩ kũhonoka ndakono so magĩũka makĩmũhoera mena dadi rũcio mũkũrũ magĩũka makĩmũhoera na kĩna kĩũguo na tondũ arĩ ngumu mũno my father arĩ ngumu mũno etagwo Jack Mover ũhoro ũcio nĩ waingĩrire matũũra-inĩ do you know that gwitũ gwathandirwo mbu itũũra igima gwikinya tondũ kwarĩ kĩndũ thaa 9 thaa 10 gwikinya hwainĩ kĩndũ thinacara gwitũ kũhana ta kũndũ kwĩna mambolezi kana kũndũ kwĩna kĩũndũ kwaihũrĩte ũũ andũ arũgama ũguo augire but then ndanikĩnĩmĩtwo tondũ company ya my father yarĩ company ya macelebo ya aini andĩco wa Gakunga andũ metagwo Mungai Kangwana andũ metagwo wa Mũmbe wa Ngina rĩu ũcio wetagwo Mungai Kangwana rĩu macokanĩrĩra rĩ makĩname take so majĩta Kangwana ona rĩu arũgamire akĩnjĩra Kangwana ndahonoka nĩwe gũkore guothe tũhithĩte njohi ũrute ciothe andũ acio manyue ciothe na mũndũ kametia ona nduru acoke mathie gwikinya hwainĩ gwitũ kwahana mũcemanio andũ magĩtha ndabu andũ maigua atĩrĩ Jack Mover nĩ ahonoka andũ magateng'era ndathi kũhonoka nani nĩ kũhonokire andũ aingĩ mũno in fact one of the guys arĩa mahonokire that material day ũmũthĩ nĩ pastor kũu wetagwo pastor Kinyanjui yeah very true rĩu mwahonoka mwanyuithia andũ njohi rĩ nĩ athira mũtikũruga rĩngĩ rĩu tũtikũruga rĩngĩ rĩu my father akĩhonoka na story cio rĩu igĩgĩthira mũgũcoka mũrute mbeca kũ rĩu rĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ma mbeca ngwĩciria mathĩna makorwo nĩ maingĩhĩte mũno tũgĩciria tũthame kũu tũgethe green pasture twathire Naroko kwa Maathai wow kwĩ some our families imwe ciakoragwo na kũu tene so rĩu nona rĩu tũgĩthiĩ na kũu at least gũgĩka atĩ mũgũthiĩ gũkombora tũgũthiĩ gũkombora Naroko ũngĩakomborire mũgũnda nĩ wetĩkĩragio gwaka nyũmba ya ona kana ya maratathi kana ya nyeki so nĩguo twekire tũgĩthiĩ gwaka nyũmba cia maratathi tũkĩambia gũikara kũu rĩu rĩ nĩ ndacenjia cukuru primary na ndakiuma Gatanga Gakurari the class 3 twathiĩ kũrĩa rĩ ngĩingĩra cukuru rĩrĩa gũtarĩria rũgano rũhoro rũraihu mũno kũmaka twathiĩ rĩ 1992 rĩ gũtigĩũke ngũĩ cia thutha gĩthurano kĩa 92 rĩu thĩna ithuĩ twahurumũrirwo nĩ ngũĩ icio Naroko hĩndĩ ĩno mwakĩte nyũmba ya ici cia maratathi no tũtiakĩũragirwo ithuĩ tũtiakinyĩrĩirwo no rĩu nĩ ũndũ wa guo andũ nĩ magĩthamire nĩguo kũragirwo andũ aingĩ mũno kũretagwo Enospukia so tũgĩũka tũgĩcamp kũretagwo Karagita Naivasha andũ nĩ hĩndĩ maramenyire ũhoro wa IDP no IDP yambĩtie tene mũno it's only that IDP ya hĩndĩ ĩyo ndĩekĩraga tent ta tene ya thutha twathi Karagita nĩ kũndũ gwĩ thĩna mũingĩ mũno ningĩ ngĩcenjio cukuru ĩyo nĩ cukuru ya kau primary nĩ mathĩna rĩu nona Karagita nakuo tũkĩmondorwo nĩ thĩna ũru mũno hĩndĩ ĩyo rĩ baba wanyu na mami wanyu mararuta rĩu nĩ mambĩrĩria cibarũa gũtironeka rĩu niĩ rĩrĩa twakinya Karagita tondũ niĩ kuma tene nĩ ndana kĩũndũ gĩa atĩrĩrĩ nĩ ta niĩ ngoya family itũ I had that thing in me nĩ ndakoragwo atĩ nĩ ndamenya niĩ nĩ ndakorwo na kĩũndũ kĩu kĩranjĩra niĩ ngoya family itũ so ndona ciana citũ ikĩhũta na tũkĩrarĩra rĩ ngambia process ya ndĩrĩ cukuru primary ũguo gũthiaga kũrogota mahĩndĩ bara ũguo ciara-inĩ mahĩndĩ macio twathimaga kiro gĩathima mang'otore mathumuni ũguo ũrĩa ona cũkũra na tũkũnia cikĩrogota tũcuma barabara tũmĩkĩrĩa hĩndĩ ĩyo barabara ya maĩ mahiũ Naivasha maĩ mahiũ ndĩarĩ rami rĩu rori nĩ ndoka kwa na marima mũno nĩ yathi kĩrekagia tũmboroti rĩu twathiaga kũu rĩu nĩ ta cũkũra yani no maica ta macũkũra kũrogota rĩu tũcuma tũu mabati mũgathi makiro ĩngĩ mwakĩona rĩngĩ ciringi 5 10 ũguo
that life no na kuona gwacokire maica magĩtũritũhĩra mũno tondũ na kũrĩa gũtirĩ cibarũa gũtirĩ ũndũ tũngĩka twĩ hau wĩ ngai andũ maumaga kũraihu wĩ Naivasha mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩwonaga irĩma cia Kinangofu tũkĩona gũkũ nĩ tũgũkuĩra ona tũgĩciria tũthi Kinangofu o gwetha green pasture ningĩ ngĩcenjia cukuru rĩu nĩ akau primary ngĩcenjia cukuru twathi twakinya Kinangofu rĩ tũkire kĩndũ gitũ gũkĩrĩ mũndũ atĩ twathiĩ gũkora rĩu nĩ wĩra wa kũrĩmia cibarũa rĩu rĩngĩ nĩ kũrathi gũkara cibarũa icio rĩu mami nĩ ahũrĩte cibarũa mũno mena my dad tũkĩgũra mawĩra macio ma cibarũa hĩndĩ ĩyo rĩ mamu mũtireciria no mũcokerere chang'aa tondũ nĩ mwagĩikaikara wega ona gũtirĩ na nĩ ahonokire biũ absolutely in fact ona akĩambia kũhunjia ũguo nĩ ahunjirie mũno ona kũrĩ andũ aingĩ mũno mahonokire through him and rĩu rĩ twathi Kinangofu rĩ still mathĩna matiagĩtũthirire tondũ na bado tũrĩ o ageni nĩ cibarũa kũu nĩkuo ndarĩkĩirie cukuru ona mathĩna mau na niĩ cukuru tondũ he mwarimũ nĩ warĩ deputy head teacher etagwo headmaster nĩ apacire ũrĩa warĩ witũ ũrĩa warĩ deputy head teacher etagwo Mwatha na niĩ cukuru gũthiĩ cukuru hĩndĩ ĩyo yake ya kũrĩhwo niĩ ngwĩciria harĩ mweri ũmwe ndathiaga maita matarĩ mũno nĩ kũingatwo na niĩ exercise book niĩ ndiaumire nyandĩkĩire atĩ exercise book atĩ subject imwe ibuku rĩmwe nĩ wakora nĩ athate tu mbere nĩ mathabu gatagatĩ nĩ gĩthweri mũico gĩthũngũ ona gũthiĩ cukuru niĩ ndiaumire njĩkĩrĩte kĩratũ even a single day na Ngai nĩ mũira ũhoro ũcio ndĩraria na mathĩna nĩ maingĩhire mũno ithuĩ nĩgetha tũnyue cai na andũ a Kinangofu nĩ moĩ ũguo nĩ ira ndĩrarĩ kuira mathiko na pastor mũrata wakwa ũrathikagwo ira etagwo pastor Kĩrĩro ira andũ a Kinangofu nĩ ira ũhoro ũcio nĩgetha tũnyue cai na ti cai nĩ ndubia na ti ndubia nĩ naironi mami athiaga kĩbarũa thikũ ta ithatũ kwa mũndũ ti nĩgetha arĩhwo nĩgetha rĩu tuoyage iria o mweri o mũthenya mũthenya agathiĩ akarĩmia thikũ ta ithatũ harĩ mweri rĩu tũrĩ ciana nyingĩ na rĩngĩ iria nĩ gĩkombe kĩmwe na iria cai ũndũ ũranyua bado wĩ part ya cai bado ũranyua wĩ part ya kũrĩa so nĩ maĩ maingĩ na ironi ona acio mũthemba ta ũcio mũtũrĩre ũcio nĩ watũritũhĩire mũno rĩu niĩ ndarĩkia na niĩ ngĩingĩra wĩra wa cibarũa andũ a Kinangofu nĩ aira niĩ nyandĩkĩtwo mawĩra ma gũkama in fact niĩ ndarĩ celeb wa gũkama ũngĩabutire gũkũ njetereirwo mwena ũrĩa ũngĩ aki for sure ndarĩ celeb na cibarũa andũ a Kinangofu nĩ manjũĩ they know what I'm saying na ndarĩmirie mũno matukũ maingĩ no still no ndarĩ na atĩrĩrĩ nĩ niĩ ngahonokia family itũ wanyita na maica macio magĩtũritũhĩra na mũthenya ũmwe wa mĩthenya I think onokorwo ti mũgambo ndaiguire atĩ from somewhere no ndaiguire ndĩ convinced tume kũu tondũ twaiguĩte ta tũngĩkuĩra kũu ona rĩu nĩ mawĩra ma gũkĩka mana ma gũkĩandĩkwo cibarũa rĩu rĩ in the process ya kũrĩmia niĩ ndagũrĩte baithikiri ngũrũ baithikiri ndametwarithagia ndamĩrũta 2,500 ndametwarithagia ngĩikara ngĩona atĩrĩ baithikiri tondũ rĩu nĩ yakinyĩte handũ rĩu no ndĩmĩendie ngĩciria atĩrĩ kana ndĩmĩendie ngũre mbũri tondũ ingĩgũra mbũri ĩmwe no korwo nĩ ka generate ĩgaciarana Ngai nĩ mwega ndamĩendirie 2,000 hau ndamĩendeirie rĩ mũthuri ũngĩ hau neighbor harĩa ndamĩendeirie hau ũguo ekohe na gacaũ endagia ke harĩ irũga hĩnjutaki in fact endagia kamweherere na ngĩigua nĩ arakendia ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ akĩnjehe gacaũ kanendia 2,500 no rĩu tondũ mũthuri ũcio nĩ atũĩ atagwo Gigi mũkũrino ona atũĩ rĩ aiguire atĩ nĩ ng'ombe ndĩrenda kũgũra rĩ atara ũrĩa atũĩ na mathĩna aiguire tangĩrĩra kũringwo nĩ tha akĩnjehe akendagia 2,500 no nĩ ngũkwenderia 2,200 na nĩ ngũkũrathimĩra gacaũ gaka kana atagangĩkua rũciũ ngĩmona niĩ ndĩna 2,000 na mũithikiri ndendia harĩa ũguo nyita 2,000 ndahũra cibarũa nĩ ngũkuongera 100 baadaye ngĩkainũkia ndiona gacaũ kau nĩ karehire ũgarũrũku nginya ũmũthĩ ũyũ ingĩgũtarĩria maũndũ mangĩ manene mũno that gacaũ na gathi gatiakuire
githerema hindi thina naguo gitwakiriria ngai mutigwiciria kwendia gacaũ riu ri ni tugwiciria kwendia no ti tugwiciria ni ngwiciria kwendia gacaũ baba riu nake ni kweha kuria muno nioka Nairobi gwika hawking Nairobi riu aroka gwika hawking agoka ringi Saturday rimwe nginya fare aguka ni kwaga ni gwakire thimu hindi yo ati ni kuri mpesa ati ngikona 200 amutumire kaingi angiagire guka Saturday riu macio ni mararira tondu tuhagira mai magima riu tukamutegera tuona ni akihetha fulani tokinya tukamera ndaroka riu ni mai mwithambe kana munywe kana muthafie indo oh my god anyita riu hindi riu akwanja guka wiki yo ngai matukahotai no riu ni ndari mjanja kiasi ni ndari na kaujanja fulani no riu andu akina ngofu ni mekumenya uguo muthi ndari na program kari muno tondu riu ni ndamenya ringi ndari na rotation ya kunyihia mahwa ikwandu kai gutire itagithekagwo riu ndanyihia hwa ndathianga nyihia riu ndathianga menya atiri anga ni ngomithanirie riu ngategera mundu riri uranandura after the story tuingi ndathianga maya to story kuma keep busy riu ni makinya handu makambia kunandura he na ndwire gite gucera gwito ngamia riu kuko ngathi turathi na mbere na kwaraniria na James Mungai aratuhe rugano rwake na ngwiraga ngurehagira andu a gutuma muhoko waku ukorwo githie na iguru reke tuwe thimu imwe kana igiri tu nigetha tuthie riu nginya kuri jirani mwema nigetha twire kambuni yo amitirio gwatie no reke twambe tuwe thimu hello Agati yo wana atia utire na uru ukai na gatheru kuma kama hande etorwa furai niguo ndikimwira mwena witu akama ndi mwikiragira brokoi niguo na ngagikena muno ngeithia mugani cie studio thengio ndagithika gatera muno Agati tondu muturire uyu ni tukenagia muno Agati tondu ni turehagira andu maragituumiriria muturire-ini uyu niguo na tugatimenya andu moimite kumene no ni ndigukiongerera uria kwiragwo ati andu moimite kumene ta tiri wa kioro niguo gatena muno na ni turakenio muno ni njambe yo tondu ndona ona kuma akihonoka ni ironeka ina riri ungi muno thengio ndikiria muredia kuri wa Agati igitura nyumba-ini ya Ngai tondu kuu no kuo kwina umithio ni waigua uhoro ucio that is it Thangi muno Agati na wale ni kesi yothe ya Kameme na muno muthuri wetagwo Bi hande to amigo mwira ni ndamugeithia muno na ni andu a nguvu na muthuri ungi wetagwo wa tabithe hari handu hetagwo Ifonia ni ndaigua ni mageithika na ndageithika thangi muno Agati thangi muno tithia thayo mwana witu reke tuwe thimu ingi hello ciena thina thimu ona no njega nigetha turikirie rugano ni ndrenda tukinye haha jirani mwema thia na ihenya riu ri jirani mwema tiga kwamba guka jirani mwema riu turuge kuma haria riu baba wanyu ni wambia guthiururukia kwene riu ri my father mwe yuka weekend ngigwa ndatu convinced atiriri turute family itu kina ngofu tumirehe Nairobi na agiuka ngicea nake idea yo akinjuria ati no agicea na idea yo nani riu ko nginya ni mwenyewe tha ici ndoka na twari nginya fere ngecoka nayo ndi mbeca ira ndikiri urenda tuthi Nairobi ithuothe tuthi kuna tuweke na atia ngimura ngikwira uguo ri ni ngwiciritie ndio gategwa ni kambirija kona neneha ngimura ati ndeciria atiriri ku ikaraga ri aikaraga gicagi to kia bio guku Isli section 3 ku ikaraga kia bio ri kanyumba ko ikaraga ciringi 600 ri ka ndoro ri ithu ha tukinyete tutirabatara tutireciria horo gotonga tureciria horo ria tungiria kuria na kunyua no ti kuria na kunyua te rucine na ranji na hwaini a single meal irio cia rita rimwe muthenya ithe tungionete ari utonga munene muno ngimura ngikoro ne ngwiciritie tukwendia gacaũ gaka mbeca icio ni iguhota guthi kuriha nyumba no ko ni mweri umwe nyumba ya ciringi 600 kia bio kijiji that is ghetto icoke ni kuhota gukorwo ina fare ya kuigana ya kuona ko ni tuindo tunini na ni guhota gutigiria ngiri ta 2 cia hawking we gaira hawking we na ngiri 2 we na stock na niguo gwathire ni ndatigirwo ku ngithi na mbere na maira ma ukamana kina ngiandika uguo na ku magiuka Nairobi and guess what within a fraction of 1 month ciana citu ciambĩtie gũcenjia ngothi ona
kundu marona iria te o muthenya ai kiu kiari kiama kiho kinene muno serious within a month makiambia riu ku reform no turi o geto to ikara niguo ni ndacokire riu ngikinogirwo ni maira macio makwandikwo tondu no riu ngioka kunogia ndambite kuma Kinangofu tondu Kinangofu ingi twandikagwo average ya 2,500 mweri wira wa shamba boy na ngigwira muno wira wa gukama Kikuyu areta Odiri wa 2,000 ngigua ngwireire muno no riu ningi wira ucio ngigua na wanogia ngiciria njuke uguo baba ekaga hawking ri na ni njuke nyambiriria ira hawking so niguo twagukira Nairobi tugiakambia gwika hawking Nairobi kururi iratu ke uguo ugathire ingi ukahara ngiiga wira kuhura iratu rangi haha street section 3 house stage ngihura iratu rangi no riu ndeka mwisho ri nitucokire Ngai akiambia guturathima kahora wow kahora na tukihota gukorwo ni tuona ciringi 70 ci hamwe mwacokaniriria ciringi 70 kiu kiari tari kiama ni ta kiama kinene muno niguo twathire tukigura ru kia kuria ru kuru witwo Murera hindi riu muranyitithania mbeca cia nyinyu othe riu ni tani na ki riu nona maundu macio mothe na still nona ni maisha bado matare mareka tu niguo na still Ngai agituteithia tukiona mbeca tukiambiriria gwaka na maibadha magithama magithina riu at least ningi muturire kiambia weka ati kwa rahuka no turaruta ira ma hawking niguo gikomba guku ni hukite na kururi iratu buruburu isiri wapi niguo utuko jirani mwema riu jirani mwema ri ndegikomba ni ri ngigua he kindu kia inspire muthenya because I wanted to be a millionaire ndaigua misite te muthenya wa mithenya ni ngatuika millionaire now riu ndagereria wika mathabu matiri wira ndiraruta na o millionaire itiraingira nona gutira andu irakuaniriria ngiamba kwanja muthenya umwe niguo ndaikarire uguo ngigeria gwicira atiriri for me now to make 1 million ndirabatara gwika ati ndirabatara gu save ngigeria gwetha average ya mbeca cingionekana ni hinya ingi maybe ciringi ta 500 per day of which it's not possible kiu kiari kiro ngikora ingi save ciringi 500 per day na gutingĩhotekeka ri for me to make 1 million I will spend 7 good years ni save muthenya nginya Sunday nginya ki ngino ni urimo ini ngiona ni gute ai hadi ngĩtuĩkĩra millionaire now muthenya wa mithenya horo cio no angia meciria-ini nduno nie muthenya wa mithenya no kro ndaugire ndakire uguo ndikoroka gikomba ndikoroka ngikara nyumba mweri mugima ni meditateaga on what to do 1 good month ando ikomba ni moyo uguo ndo ikomba kiuga ucio tiga nake no thiko nini ahutai acio no nini egucoka haha niguo ndagire na no ni weceveire tu kindu no in fact na tu ndana tu twaira ngerea ate ai nawe ugikura kiuga atia yeni urenda gutuika millionaire na wari nginya iria uraigite no ni ngumituike yo millionaire ndakwira horo wayo arafu now riu ri niguo ndakigire na idea he muthuri umwe murata wakwa wandugamiriire uhiki na ni arutite wira wa migunda ngigua riu tutirarekania riu gukunyita macati nginya kioneki gira ndi nakio tondu ndaigua within myself hari undu ngeka thiini wa family itu riu niguo ngithiria kikinyita guoko ngikiambiriria kahora ore mundu akimbagia na mathina ndambiriria na mathina uguo nakora riu wira mwerui gutire kwendia tondu nginya indo ici cia ukiendia nduri no riu ni akindeithiriirie hanini okay ni guide kidogo uguo ngiria mathina maingi muno no he andu hakinyire riu horo cio riu kiambiriria riu go peak kahora tukiambiriria riu ukiendia migunda kahora kiambia go peak kiambia go uguo riri ngikora ndathie Mombatha ngioka na ngari ni iko ningi ni ngano iragwatithania ati riu Mungai ni ara drive maisha riu makiambia gucenjia kahora uguo riu that's how haha riu kiroto jirani mwema ri jirani mwema ndarutire Bible-ini for your information haria Jesus aragia horo wa who is your good neighbor akihana rugano rwa kiu hindi riu horo cio rwi hindi ukoraga
kaundu kalala ni thina ona cia mako either karwimbo kana a particular verse ya Bible by then ngihingura gwici horo cio about good neighbor ni alanaga within myself na ni gethe hote ku interpret ka wega tondu ndaritwa rikuhota kunyitikana ni andu wega riu ngiki-interpret na jirani mwema ngigua ria nyingira jirani mwema na ndatura no horo cio wa jirani mwema riu na ndeciria kuhingura kambuni ndahingurire na jirani riu jirani mwema niki mwikaga no jirani mwema twendagia migunda na ni andu aingi muno magurite na ithui jirani mwema ni yoikaine na muno yoikaine to ni endetie migunda muno na tondu tukoretwo ithui ni tuhota ku accommodate andu aingi o ta uria kungihoteka andu aingi ni kuga atia andu aingi ni atiriri tondu ithui tutagetaga andu aya akirathi giathi kina mama mboga andu anduthi kiu andu a biashara nini mundu ateire opportunity ringi ya kura kia million kundu kana kia 100,000 riu tukamuoya tukahota gukorwo no tumwenderie broti ya mbeca nini less than 100,000 less than 100,000 yume ku broti na ndugakorwo ati wina ciothe in fact gwitu wina 5,000 wina 10,000 ni hota kuona plot you want a plot with 10,000 the rest you pay atia kidogo atia tondu ithiri mugunda wa 100,000 Mungai to ukigurire na guku ukiria no riu kia twikaga ri what we have been doing kindu kia mbere tukiamba tukimenya ngikama up na strategy na andu aingi nigetha wika uguo ta riu ungikiambia biashara ucoke wike ta mundu uri ungi na ucio na experience na ringi na mbeca nyingi no na riu ni ukugwa niguo anikiona biashara igwaga tondu we ndũregereria gwetha riri you are unique way of doing business now au niho ndageire na idea ya gukama up na a unique way of doing business riu okorwo inywe haha murendia product cianyu bei fulani ri nga make sure ni ndaguithia bei iyo fiu ukinyira murai ora yakora kawaida I better make ka profit kanini na mundu ucio arihe na time nene na ihote ku accommodate andu nigetha ugie na network niguo riu ri waikora ringi okonta guku withi Nairobi migunda iyo ni irakiaga no riu tuki ni ndari among andu aria mari a mbere kufumbura ati gwe kundu gukuhi kwina migunda mithaka muno haha andu hetagwo matu niguo na kuma thika ni ti distance nene ni ndari among andu aria mari a mbere kufumbura okay nowadays andu makihuria kambuni ciothe ni ciacokire ikimenya uguo no ungithima tu yothe urie mundu witagwo Mungai ni mamkoi ni majui no rio ta njui physically ni ajiguaga tondu ithu twari mbere kufumbura migunda ya kundu ku no nyende gukorwo ngimenya atiri Mungai tondu koretwo thiini wa biashara ino ni mathina mariku mugeragira tendia migunda ni tugiru kwaja mathina maria turakoretwo tukigera and we thank God because of our government now tugucokeria Ngai ngatho tondu ihoya ria tukoretwo nario and especially our property mathina maria turakoretwo tukigera namo and especially ndu aithurano hĩndĩ yothe twaingĩrire hĩndĩ ya campaign na andu a property nĩ tũkoretwo tũkĩgera mathĩna-inĩ maingĩ mũno tondũ no rĩu andũ ũmenye ti ta kĩndũ ta irigũ mũndũ wa mũkawa no nginya andũ marĩrĩa no rĩu andũ nĩ marakoretwo maholdĩte mbeca magaciga rĩu no rĩu kĩndũ ta campaign nĩ one of the challenges ithuĩ yani korwo no tũũrio gĩthurano gĩaka gũthũa mĩaka 10 rĩ nĩguo tũngĩkena so nĩ twa challenge ĩyo nĩ ĩmwe yayo the other challenge andu matutanguliyete marari hau mbere itu ni kurathukitio ritwa muno kuri andu a migunda tondu andu ni maingiririo kora nona ni kuragiaga na uhoro wa kindu gigwitwo andu kwendia riera na andu gutunywo muno migunda niguo riu uhoro ucio ge trend muno in fact ni uni ndambiriria wira ucio ngiuga I want to be very unique niguo na different na andu aya Mungai ni ugwitikiria tu thimu no problem nigetha tuthie na mbere hello Pangasi kijana msafi ndina zayo ndi chonjo kabisa kirinya tu sawa kindu kiambe ninga rundu ogutu twarite no watu twara wega muno niguo na watu twara watu retira mundu uria abati mundu wothe niguo wakonia ti mundu wothe kwina uku niguo na kindu kingi wange sindoka ngwira atiri tumetio na ithuĩ kuraya niguo so nĩ ndirikanaga ta ndĩ wa mĩaka 9 ndarĩ na wĩra wakwa wa kwendia makabo ũgũkĩrĩnyaga metagwo makabo na ndĩranyuagĩrwo seriously kĩndũ tũthiĩ ũbangĩ thĩinĩ wa ndereti njũrie mũnene ũcio kwendegwe na bĩtũkĩte ambongetherie we ndwageithio nĩ ndageithĩka ndegwe na bĩtũkĩte maũndũ maritũ mũno
na ni wega muno no ndwa kubitukira challenge ta isu niguo no kiurigia kwa ndo aria ni amomagiriria ate kumoni kwina ukua ate kana mundu no eke na botara kuruta ndu mundu atena opuku muruta bare ari kumureta thiini wa opuku mwoni atire no amberie kaundu na agatuika undu munene niguo tuwa kere anake matuko mane mare mena muno na azurito anake ona eri tuwe niguo ando acio angi mateithie tondu nigetha mundu agote gwikuria we mwene no atuike mutarani na njira nguve na yuthi na andu mothe niguo thank you muno wangeci Kameme ture miaka ngiri amen reke tuoyege hello good morning wangeci good morning Joe Mwendia from Ruiru kabisa ndukigetheria Mungai ndaitheka muno Mr. Joe na nä ndakena nä gå kuona må ngai nä ndä mwä na å korwo hihi ndatwä no nä ndä mwä nä atwä kire milione å yå na nä njiguaga ngumo yake na wä ra wao nä mwega njuge nä ndamaka må no nä kå igua kå rä a må ngai agereire na nä harä å ndå andå magä rire gå korwo magä atä thä na ndå rä mä ri na å ndå å rä anga må ndå akonfesaga na kanua gake rä kana å rä a yani kä ndå kä rä å ngiga thä inä waku tarä u ndä gua må ngai ä kuga we ona mbere ona hä ndä ä yo akamaga ona hä ndä ä yo makoragwo na thä na må ingä rä atä we nä guaga må thenya wa mä thenya no agatuä ka millionaire rä u onani nä ndacoka kå menya atä ndå kanate andä ka kä oneki gä aku na namba nene na rä u onani nä ngwandä ka gä akwa atä må thenya wa mä thenya no ngatuä ka må heciwa onanie millionaire thengio må no na nä ndakena na ateithia andå na akinyä re hau nä tondå nä acåthomithia kä å ndå kä nene må no rä u onaniä ndigå kwa ngoro atä one day one time I will be a honorable kabisa thank you na mutingie wega tidia wega reke Joe ya mwisho hello haro Andeti nä kwega må no tå rarie nao kuma mwena å rä kå njätagwo Paul kuma mwena wa Kirinyaga nä kwega Kirinyaga gutirĩ na ũru nĩ kwega biũ ndå kä geithie Mungai haha nĩ ndageithia Mungai agĩkũgeithia wĩ mwega na nĩ ndageithĩka mũno niĩ njĩtagwo Paul na nĩ ndakena mũno nĩ kuona rũgano rwaku tondũ ona niĩ nĩ ngereire maũndũ maingĩ mũno thengiũ na no nyende kũgĩa namba yaku ya thengiũ nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona thengiũ mũno reke tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tondũ he ciugo cia gwetwo nĩ eroreri na nĩ ciugo cia bata mũno niĩ hĩndĩ ĩyo ndaruta wĩra ũcio wa ũkamarĩ kĩrĩa gĩatũmaga ngorwo ndĩhotikĩkire tondũ niĩ ona wĩra ya kwandĩkwo ndĩndendaga kũrutĩra mũndũ ũcio wĩra tarĩ wakwa na nĩ nyendaga kũũmĩrĩria ona arĩa othe mararuta nginya mawĩra ma mĩciĩ nginya house girl ũkĩruta wĩra ũcio tiga kũruta na matharau kana tarĩ kũherithio ũraherithio tondũ Ngai aroraga ũguo ũreka na andũ aingĩ hau nĩ mabĩragĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakorwo wĩra ũcio ũraruta tarĩ wene no ũngĩruta wĩra ũcio tarĩ waku nĩ ũkũhota gũkorwo atĩ ũraruta wĩra na Ngai akarora ũguo ũreka na Ngai nĩ agakwĩhokera andũ arĩa makona mathĩna na andũ arĩa makona thĩna nĩ manyararaga itonga na makonaga tarĩ cio igiragia matonge na wahetũka ũguo na gĩkari gĩtungu kĩna hips ta ici tũragĩtwarithia thikũ ici itahotaga gũthiĩ nginya nĩ kũnora rĩu rĩ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akũruma mũndũ ũcio Ngai ndakamwĩhokera mbia no ũngĩ appreciate-aga kĩrĩa kĩna andũ acio angĩ na wĩra ũrĩa ũraruta wende mũthenya ũmwe Ngai nĩ akũririkana nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ waragĩria na nĩ ũkũnjĩte wĩ MC ngorwo ndĩ MC wa magongona andũ aingĩ nĩ manjũĩ mũno ndĩ MC ĩte mũno millionaire MC ũgũcoka ũrĩhwo mbeca cigana icio ngũrĩhwo niĩ ndiraga tondũ rĩrĩ okorwo nĩ ngũthiĩ ndĩhwo nona rĩu rĩ niĩ wabici rĩ niĩ wa mbere wabici nĩ ndithiaga tondũ wabici ciakwa rĩ ciothe nĩ wandĩkanĩte nĩ nyandĩkanĩte na ũkĩrĩ na andũ makĩrĩ wĩra kwĩna ma system na kila kitu no ona mwene ikuĩte ndatindaga hau akĩmerorera ndathiaga macuguri marĩa mangĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio so kũruta wĩra na njĩra ya atĩ ũtekũrora atĩ nĩ wĩra wa mũndũ ũraruta ona arĩa niĩ gũkĩandĩkwo gwakwa nyambaga gũ-train kũruta wĩra ũcio tarĩ waku waruta wĩra ũcio tarĩ waku then chances cia gwagĩa na mbeca ciaku nĩ raithi rĩu rĩ nĩtũke ha mbeũ njĩthĩ nĩ ngĩte na forum nene mũno for your information na andũ aingĩ mũno na including my brothers arĩa me thutha my brother gakwa kena mĩaka 23 nĩ kara njĩndorera ke harĩa karĩ karatwarithia ngari KCK
today is 23 years old. Wow. Na nini ndemoete na youth angĩ ya Kariuki ya hitho niki no hitho ri otoguo turoga ni atiriri kiri kia mbere ko determined na utige gukua ngoro na muturire ni andu aingi maguthagwo ni muturire nao magakua ngoro muturire wa rucio gutire mundu uyu na andu aria marumaga mundu uria wina thina kana kumuherithia tondu thau ni kuri andu tucemanagia na uguo mwacemana mundu ucio akainama atarwo ria kuherithitie na uria kunyururitie ni undu wa thina na acoka atara kari kiria riu atwarithia akainama no kuri andu mani support hindi iyo and even today ona so riu ri gukua ngoro ni kindu kiu ndukanaire mundu wina thina na ndukanaire mundu wina thina na ningwenda kwariria tondu ngoretwo ngereria andu and especially andu a maruta riu ni njarageria andu maira mandana ruta maira maria mawana muno how king ucukura ndio kwa tugikite ginya maira macio macukura na ngiakorire mugate kiara-ini ti ati ni utiga ni ukuhituka naguo ni undu ang'aragu ire kwinayo mundu ucio ndukamumene ya na ndukemene aritu maruta maira ma nyumba na inyu mwandikanite muiritu ucio raruta urona winake wa nyumba muthenya mwa mithenya no mucemanie nake urigwo niwe niguo na andu aingi ndeciragia mari atongu by then ndatonga ngicoka kubumbura matiari atongu niguo wanyita ni haria mari iguru riakwa uguo so ni wega na determination na kioneki wari Rupita Nyong'o niguo ugire all dreams are valid niguo it is true niguo dream iria ciothe ndari nacio na kuri andu ringi mathia makaremwo ni mathomo macio ma iguru high education magakua ngoro makambiriria mathina ma ukinyua madawa niguo naki niyo no igwe hindi twana mathina ndaremirwo na guthoma riu ni ngucoka ngethomithia nie mwenye thutha mutheri tondu riu ni wehota tondu ni ndehota ona ndiakuire ngoro tondu aremwo ni mathomo ma hindi iyo so riu ri ni kukoretwo na problem yo andu maremwo ni kwa achieve ringi mathomo-ini na kiugo no nyende kumenya ati to ni wagitugwetera ka brother gaku kanini kari kigekaga nigetha gagikorwo kena all my brothers they might introduce it in the same business yeah my brother Kamande niguo and they might introduce it in this business niguo yeah ndirenda uge kiugo kia mwisho na tondu ndigugwitikirio hene namba tondu no nginya urehe matangatho mau guku ithirio twikire video no twende kumenya atiri ni undu ni ukire na wate matoro waku mukoragwo ku jirani mwema wabici ĩrĩa twahingũrire ya mbere na ĩkĩrĩ ho tũmĩtaga our mother office ĩrwai handũ hetagwo welcome stage he building ĩtagwo welcome kana ha Kenya Power ona wĩ barabara-inĩ nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene kĩrakia kĩandĩkĩtwo jirani mwema lands investments twĩna wabici ĩngĩ Gĩthũrai tũriganĩtie na college ĩtagwo Decan College haha Gĩthũrai gĩa 45 na oko ni ukwenda brot ya the wa ngiri igana less than 100,000 oko ina ngiri 10 rucibati ukokira na brot na ni tuwoka ni tuguteithia na maundu maingi na to kukwenderia tu ginya motari ma biashara na ku encourage mbeu njethi na maundu macio mangĩ mothe tu Facebook-ini ungithie page ni ya jirani mwema ni ugutukora hau kana page yakwa jetagwo James Prince Facebook James Prince niguo ngora hau niguo kiugo kia mwisho ni kamera namba imwe nigetha turiki kiugo kia mwisho mwiroreri wa station twendete muno ya Kameme TV ni ati muturire uyu gicunje kinene kia thiini wa muturire ni wina kio kiria urabatarania kiria within yourself kiria thiini waku kiria ugwikira thiini wa kioneki giaku ni gikahinga na iroto ciothe irotagwo nginya ni ciana nini iroto icio ni ikahinga tondu Ngai ni ahingagia iroto cia andu aikoni ni ahingeirie na andu ni manjui o wega na ni moe Ngai ni ahingitie iroto icio ciothe ndanarota na andu othe manjui tene andu mauga ndi mwitei ni ndo kwanja maundu manene indi andu amaragia maundu maria manene aikorwo wakamaga na urauga no ugwatuika millionaire chonetwo neini ni ng'aragu no uraje horo wa maundu manene Ngai ni mahingitie James Mungai ni twanyiha muno Ngai wa muoyo kurathima ni wanyumiriria na waumiriria mundu wi mucio uroritwo ni ngoro na rugano rwaku ni urubataire kumenywo ni andu aingi muno wathie handu wathie handu merage nigetha makaigua uria twaigua ni ngatho na Ngai arathime wira wa moko maku ithia baba wanyu mamu wanyu mutumia wanyu na brother ciaku okay my dad ekuria murera tago itha wa Mungai na my mom nyina wa Mungai ndamageithia muno my wife Beatrice and my son Joe ndamageithia muno na brother ciakwa na sisters ciakwa na itana riganirwo ndingi yakwa ithia bishop gakwa Bishop Simon Excellence salute you sir
God bless you so much. Nĩ ngatho kĩmageithie onawe wakĩinũka Kameme nĩ twamageithia. Thank you. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV na ni James Mungai na nĩ wakĩigua ũrĩa agĩtwĩra maũndũ maingĩ maũndũ manene atĩ ona angĩkorwo thaa ici nĩ gũkua ũraigua to gũkua rũciũ mararagĩra no amenyaga no agatuĩka millionaire na kĩrĩa ugaga nĩkĩo Ngai atũgagĩria ũngiuga atĩ ũgũtũra wĩ mũthĩni gũtirĩ mbeca icio mau no megũgũtũnga no ũngĩtũraga ugaga maũndũ mega magũgwaka maciĩranĩro maũndũ mega mau no magakũrũmĩrĩra na niĩ nĩ njũĩ ũguo onanie na Ngai nĩ egũkorwo agĩgwĩka maũndũ mega Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ njĩtagwo Angĩcua Kariuki na nĩ ngwendete mũno makĩria na nĩ njũĩ tũgũtonga hamwe tondũ Ngai nĩ atwendete na tũtigakuona tũtigathekererwo nĩ thũ tondu Ngai witũ atũraga muoyo ndugathii haraya nĩ tũgũcokereria na mũtonyi